Wira wa wendia wa matunda ni wira ungikorwo ugibatarania uhoti wa kuona amu no nginyagia ucagure matunda maria mega na mekuguciriria aguri. No wira uyu niguo Simon Kariuki yakoretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 9 thengia ya gukorwo ndari na uhoti wa kuona. Undu uria Kariuki yakoragwo akihoka aria mamwendagiria undu umwe na aguri yake kuona nio makoragwo magicagura matunda maya. Riu mahetia no jarirwo ni mundu tondu riu kwamba kuhutahutia menyo kindu haria kiri tondu riu ndiyari ndambire na giki ndacoka na giki na giki riu ngamenya ri ni ikorobia ri ni icungwa na ri ni irigo na nigutahutisha maithano ndaiga haha maikumi ndaiga haha na magibao ndaiga haha. Haha tugakora Kariuki ari wira-ini wake mwena wa Kabathi Subukia kaunti ya Nakuru akihutia matunda maya wahota gwiciria ni arona undu uria utari wahanika kwa ihinda ria miaka 22 mihituku. Ndari kurithia ng'ombe ya cucu itu na ndari ruru ngicoka ngiinuka ngigwa mutu ukindia muno aria ndakomirie uguo muthenya ungi ngigwa ni maitho maratura ngigwa ni marongo maratura ngigwa mwiri wothe to ratura rĩa ndatwarirwo thibitari ngituika ndonekana murimu ucio ngigeria guthimwo kionekana ni waga ngiheo ndawa cia kuhuthira cia maitho ndoka ndahuthira ngiona ni ciathira na ndinateithika uguo na kibao iki ni kiritaritu na kibao no kiritaritu. Wira wa wendia wa matunda Kariuki ambiriirie thutha wa kugeria mawira mangi angiruta handu ha guikara thia heo no matigana gukinyanira ni undu wa gukorwo ndari na uhoti wa kuona. 2011 ndageretie kuhingura serious ya kwendia mutu na micere na mboco na ki no riu ngiona wira ucio uracoka haria thi tondu ndari ndi nyika riu wira ucio ngona kumatha indo ndatwa mundu ringi tauni akajia muceni uhaicire bei na riu ndinoka naguo ndoka othe ngendia gutiri riu ngiona wira ucio ni urakorwo ati no nyumba ndirakiriha na no ndendagia nginya matunda ma hau nja na kabanda riu ngiona kaba nyendie matunda matheri. Rimwe Kariuki ni umaga haha na agakorwo akiururia matunda make matuka-ini itura-ini riri wira uria arutaga na kio kinene kuona niho onaga mugate wa oro muthenya. Ti uhoe wikare hau ni uhoe no thio mathe na kumatha ni kuri andu kuringaringa ni andu ngoro ciao ura kiria giki ukona mundu ucio ni akikugurira riu ngakigwa no ndirakena. No akauga wira uyu ni uri moritu maguo. Matunda maya nirgia na thina ringi wa kumira kuria ndathi gutua na ni andathimite mwaka uyu tondu ni ndiragurire nduthia ngahea mundu scoot ngiria matunda hana yakwa. Kwihoka na kwihokana ni undu wa bata muturire-ini. Ithomo riria turathoma kuma kuri Simon Kariuki uria miaka-ini yake yate kuna aturitio ni kwihoka andu handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Kabathi Thubukia kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.